gutire riri uturaga tawasieko na ndamba gukira nigetha bonekero thauti iyo nira wina kagere kigakwa ugwitwo John na hau ni hega riu maundu mothe ni mega gutire riri uturaga tawasieko na urata ni kurataratu urataratagwo ana kwiragwo gikuyu-ini ubataire ahurithagia kahi ime na muthuri utari hi niwe wirindagira ngururu nindo horo cio ni ngatho cia mwanya gikunyita ugeni thini wa tabarira ya thingira thini wa ceceni twendete ya Gikuyu TV gikwariria Gikuyu ni amuni ndimo Gikuyu gikwariria Gikuyu thini wa ceceni ya Gikuyu TV mururi waku we Mugikuyu na itaramba gukwira maundu maingi tondu nie ndeto ndi ngiri na kagana apotire kuhura thimu yo rahura tondu ndeto ndi ngiri na kagana itaramba gukwira maundu maingi ndiragomba gukwira tabarira ino ya thingira wa Gikuyu TV itongoretio ni nie muthanganga wa ruriri kana mutanginga wa ruriri muthendo wa itura kana muthendo wa itura erugamiriirwo wega ni kambuni itikite kambuni tuhete gitio kambuni yokite na ndeto mwaki na kambuni etwite matua ati no nginya eguguthamia umio kombori-ini kambuni etigireire ati we no nginya wegire ngundu ugiwegire tiri wegire mugunda nigetha andu aria me mugunda magitwo andu aria othe me ngundu magitwo ukorwo ugitarĩria wamwe nao ni kambuni iriku itaramba gukwa ni kambuni iriku ndĩrathamba tuwe maguru kuma haha imwe kwa imwe tutangere haria Ruiru Doctors Plaza Ruiru eng'ethanĩire Doctors Plaza eng'ethanĩire na kindu gitagwo Cooperative Bank na ni first floor room namba 13 twaingira kuu thini wa Doctors Plaza tugukora kambuni iretwo Home Trust Group Limited tutonamba kumenya kiria mareka twambe tuigire ngari nao tuhure njira imwe kwa imwe nginya Matu twakinya Matu tutiga Matu town ta ndagika 10 tugereire barabara yetagwo Kivandini Masinga bypass tuigire mita 150 na twaikira uguo twambia gucemania na polisi ya kou tondu polisi ya kou ni noru ni njega ci cama ni mburi njega no tutire na bata nacio kahindi gaka ndio tuigira he project iretwo Home Trust Garden kwina mugunda urendio wa 50 by 100 andu a mbere 30 gwikinya na kuga ni mekuriha hau ni ciringi 130 no andu aria mekuga ati mekuriha kahora ni megutithio gwa kahinda ka mieri 6 na mitaratara iria yekiritwo na tondu kuona ni gwitikia matwaraga andu muthenya wa gatatu na muthenya wa mutuaro niguo Saturday matwara andu magathi gukimonia kuria mena ngundu na nigetha ugagicagurira no kaheo sanitizer no kaheo mask nigetha ukigitire kumana na king'uki giki tukorete thini wa bururi uyu wa Kirinyaga king'uki gwitwo COVID-19 na baba ya thimu thoro ukibatara kumahurira oya karamu na karatathi kana woe gacani na ithangu nigetha wandike kana nigetha ucane na baba ni 0713 166 945 never gina on 0728 299 493 Home Trust Group Limited a tradition of excellence ogore kuga unduire wa gutherema ndu horo cio ni okira yakwa ndira cenjia ni muthuri ti togno kana titi mucera wa bari ya mwenda na hamarika meri mwathani ngwiraga nie ndiwa maina na ndigithumba na Gikuyu-ini tene ithumba itiari murimu wa ngoro ithumba ciari itonga mitang'ing'a itanga mithendo kana mithende ya itura ni amu aya guthenduka kindu na muthini ateithike na nyonete mbotho ngona njegere na ndi mwihwa na aboi a bari ya Giceru na ndi mwana wa Itiema na ngaikena muno ndi thini wa studio cia Gikuyu TV gitumi muthenya wa gatano tukoragwo na mbeu njithi muthenya wa mothe twina kabiro mwithaga o ndumwe na mwangi wa gatanga tukirunga ndeto ciigie mbeu njithi tondu turaigire turirocokia ruwi mukaro nie nyendaga kurutanĩria muigua na mahira na nie ndire guoya nie ne ngomĩrĩria ne kunyita wathatha ona kana nyite nginya maguru tunyumeria wendi wa mwene nyaga uhinge ni tuoka na tuko tukirunga ndeto igire kana ithatu na bewe thini wa gicicio giaku 0777 145 161 ni namba yakwa kiumbe no mitumira na WhatsApp no mitumira na SMS nigetha ko kiuria na hatiru tangaja ni uko gucokeria kiuria giaku na njira iria igwete na tondu kibari yakwa kia mwena wa urio hebe ujithi akidimwe kama ke mang'ori mama ku yake gabo thauti na cieruru nigetha ukorwo ukigeithia mwiroreri na gacokia ngatho cia mwanya kwi mundu witagwo Joseph Valencia yaranyitiriire wega muno muthenya wa ira na muthenya wa iyo kama wanya guthie ona kene anyitiriire wega muno na maundu mothe magithie wega na njira iria igwete na gacokia ngatho cia mwanya kwiri munene wako gwitwo Makombe Pilot
tonda koretwo turugomirire wega muno na njira igwete ona John Tripotiri yake mucokeria ngatho mena mundu gwitwo Steve Kigonyi wa Suzu tonda ndakimwona studio mena Paulson nikirore mangurio maya nigetha korwo kigeithia mwiroreri nayo mwiroreri goithie uri o hari oratwirorera ngacoka mwehera ni undu wa kunyitwo ugeni guku studio ino ya Gikuyu TV na gucoka mwehera ni kugucokia ngatho kano kagitwo Mwangi urona ndakigwire kuma iguru niwite muthimo-ini wa Kabiro ni muciare ni mugo agaciarwo ni wa Ciongwa makinya undi mataraga tondu mathiite makomete ngomi kwa ngomi agu kwa agu o nginya haria mukuru wa Nyagathanga kagikora ho maito mobi na Gikuyu makanyenda muno na makanjokia na mucie na makihe muhiriga makaheregithania na mwiritu wa kana uriwe Nyambura rugo ndemo Nyambura kana mwithaga kana mukiuro ande muiwa na njiro wa mbari ya Kairo kuma kuria atondo ya Rugongo atora kanini getagwo Karera gwitũ kwega nĩ kuria Kabete gĩthũngũri kĩa Wairĩra atora kanini getagwo Kĩndĩga ati kanini tondũ nĩ tũiganagĩra kuo na ũngĩũka wĩna cia thayũ nĩ ũkũrĩa na ũnyue na wone ha gũteithia arwaru na ũngĩũka na ũru kumukora tukĩrĩugire rũkemirwo camba na kũrĩ ũkĩrĩ njamba kũu hau kũri wathe ndĩ wa Mwangi ngaciarwo nĩ Maina ndĩ mũhunjia wa thayũ na mũthenya njugaga nĩ thayũ hau nĩ hega tũthi kũrĩa Gatanga na he andũ mandũmĩire ndũmĩrĩri nyingĩ mũno makaiga etagwo Mwangi wa Gatanga nĩkĩ Gatanga nĩ ithe kana nĩ kwao mageithie thayũ mwĩroreri wa Gikuyu TV ũcio nĩ Mwangi nake aciarĩtwo nĩ Maina nake Maina agaciarwo nĩ Mwangi makinya hau ndimataraga mũno tondũ mathiĩte makomete ngomi kwa ngomi agu kwa agu o nginya harĩa mũkũrwe wa Nyagathanga ndakinya hau mũkũrwe wa Nyagathanga gakora awa Gikuyu na maitũ mũmbi nao makaherĩgania na mũhĩrĩga makahe mũhĩrĩga wa Acera mbari ya Nyaga gwitũ kwega ti matu-inĩ gwitũ kwega nĩ kũrĩa metumindigi magũrũ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gatanga gaciarĩrwo oro kũu gatũra kanini getagwo Gĩtiri no ti kanini mũno tondũ nĩ tũkĩiganagĩra gacoka gakiuga kũhika kwa mũndũrũme nĩ gũthama kwao gathamĩra oro kũu Gatanga itũra rĩtagwo Mũkũrwe gacagi kanini getagwo Kĩrĩti ati kanini mũno tondũ nĩ tũkĩiganagĩra nĩguo nĩ thayũ hau nĩ thayũ na nĩ tũthiĩte wega mũno na nĩ mwamba mwageithio nĩ mũndũ wĩtagwo Joakim Ure Katuosis kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Ohio America mĩtambo-inĩ nĩ amũgeithia mũno na maũndũ mothe nĩ mega na ngĩũka kũrĩ we ndĩrenda kamba kũmenya atĩrĩrĩ ndĩrenda tũrunge hanini ndeto ciĩgiĩ mĩgiro ndĩrenda kũmenya atĩrĩrĩ nĩ mũgiro kũgũrana na ndũrĩrĩ nĩ mũgiro na tithĩ tũkwambĩrĩria kuga nĩ mũgiro no kuma harĩa kĩhumo nĩ maũndũ marĩa mamwe makorirwo Gĩkũyũ agĩkinyĩrio nĩ mwene Nyaga nĩ amu tondũ ona maũndũ marĩa twĩkaga timo mekaga kwa mũhano ndathiĩ ndagũrana kũrĩa Karia Kaihĩ ingĩgũrana kũu rĩ na ndĩmũĩ kũu nĩ ngabatara gũkagimaria imwana ciakwa rĩ makahoya irua kũ tondũ Gĩkũyũ-inĩ rĩ mwana ahoyaga irua kũrĩ mamawe rĩu magĩthiĩ kũrĩa Njeruĩ na rĩngĩ na kũrĩa nao nĩkĩũĩ gũtiĩkaga ũguo na wakĩona rĩu nĩ ekũgĩa mbara nĩ ũkorwo na ngucanio kana mwana wa arue kana ndakarue na hau nĩ nakora mbara nyingĩ mũno ikoraga andũ thutha kwa na ndũrĩrĩ na njuge na mĩaka mĩingĩ mũgĩikara na mũrũrĩrĩ nĩ mĩaka 12 nĩkĩ ndũngĩkĩria hau ndũngĩkĩria hau either mwanyu akweherete kana ndigano na rĩu rĩ nĩ kũrĩ ta rĩu tene njamba ingĩathire itaharĩ nĩ mathia na magataha airĩtu na nĩ mokaga na magaciarwo Gĩkũyũ-inĩ na mbũri na magaciarwo na mbũri ona magagĩtuĩka mũciĩ ũcio
na nikio igua nĩ tũrĩ na wa maitha cina maumĩte ũkabi-inĩ na nĩ tũrĩ na nyaikamba ya nyokabi ya wa rũgũrũ wa itherero acio othe nĩ andũ maumĩte acio ti Agĩkũyũ nĩ gũka mokĩte magaciarwo na mbũri nĩguo nĩguo haya nĩ thayũ nĩ tũthiĩte wega biũ na Gĩkũyũ-inĩ he kĩndũ gĩtagwo kĩratina kĩrĩa gĩciaraga mĩratina na mũratina Gĩkũyũ-inĩ ndũtuagwo ũrekagwo wĩgũithie na wakĩgũithia nĩgetha ũgakĩwoya nĩ mũgiro gũtua kĩratina mũgiro gũtua kĩratina no ũndũ ũmwe na kũraga mũndũ kĩratina kĩrekagwo gĩkũre nginya kĩgwethe na nĩkĩcokaga gũthondeka njohi na kĩratina kĩrũgamagĩrĩra atĩ mũndũ agakũra Mũgĩkũyũ ndakuaga agakũra agweta kĩratina kĩu arogotwo thĩ koguo mũndũ tũtietagĩrĩra mũndũ akue tondũ ithuĩ tũĩ Mũgĩkũyũ ndakuaga njoke nyongerere mbũgũ ĩyo ya kĩrĩa ongerera ĩno ya kũgũrana kwa ndũrĩrĩ mũirĩtu witũ angĩahikire ndũrĩrĩ-inĩ ataragĩrwo no ta ũrĩa mwana angĩrĩo nĩ hiti akue tondũ ũcio athiĩ kũra na kwĩ igongona ekagĩrwo ũrĩa akũmũte nĩ ta kũmũikia na kĩano athiĩ na kuo agathire aba ũtarĩrie wĩikia na kĩano tondũ he mũndũ waigua wĩikia na kĩano na ndoĩ niĩ nĩ njũĩ no nĩ kwenda ũtarĩrie mwĩroreri gũikio na kĩano mũndũ aikagio na kĩrĩa na kamũtĩ ka mũgere baba wanyu nĩwe wa gũikagia na kĩano no mbere mũhĩrĩga nĩ wambaga ũkerwo mũgatangathwo ta kiumia kĩgima atĩ mũthenya mũna ng'ania nĩ agaikio na kĩano andũ magagĩtarĩrio makerwo mũndũ ũcio angĩkoragana tũtikarĩha angĩkoragwo tũtikarĩhia rĩu mũthenya wa gũikio na kĩano ũgagĩkinya na agaikio na kĩano o kũrĩa agathiĩ okorwo nĩ gũkua agakue no mamu wao nĩ ateng'eraga agathiĩ akoya kamũtĩ karĩa ka mũgere akaigana harĩa rungu rwa mũtwe wa ũrĩrĩ agathaitha to mwana wake no gũkĩ ũndũ acoke no rĩu mũndũ aikio na kĩano ũmenye nĩ ndagĩra nginya mũhĩrĩga athiĩ na kũgũra ũguo angĩgacoka no aciarirwo rĩngĩ na mbũri nĩguo acokio mũhĩrĩga-inĩ wa ithe tondũ rĩu ũcio nĩ ta kũrora coke rĩu tũingĩre he mũgiro twambe tũmenye mũgiro nĩ kĩ mũgiro nĩ ũndũ wothe mũgirie ũguo ũraigua tũkĩrwo nĩ mũgiro tau mũthuri gũtemenga mori ya irigo tondũ Gĩkũyũ-inĩ nĩ tũrĩ mori ithatũ mori ya irigo mori ya ng'ombe na mori ya mũirĩtu na ciothe ininaga mĩeri 9 igaciara rĩu mũthuri rĩrĩa athiĩte mũgũnda agatemenga mori yendaga gũkũrwo ĩgathiĩ ĩkahandwo hangĩ ũkamĩkũra wega na kĩenja nĩ he gũkũra na kũmunya nĩkũiguaga nĩguo caitani nĩeragwo nĩ kĩmunyi hau hangĩ ndikũgweta hau hangĩ tũtikwarĩria haha harĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo mũkũri no ona tũtikũgweta tũtigũtenderia haha rĩu yendaga ĩgakũrwo agathiĩ akahanda handũ hangĩ abacĩrĩire tondũ rĩrĩa amĩtema mũtũrĩre wa airĩtu ake nĩ mekaga atĩ nĩ ũthũkanaga nakĩo ũrona rĩngĩ airĩtu aingĩ kinya matirahika ithe nĩ athiria agĩtemenga mori ngĩ ũgatuĩka no mũgiro mũthuri ũcio gũkungĩra rungu rwa gĩtugĩ kĩa irigo gũkungĩra gĩtugĩ kĩa irigo no ũndũ ũmwe na kũrora mwarĩguo na aru na no ũcio nĩ mũgiro mũhana ta mwathukanĩra thakame na gũthukanĩra thakame gũtirĩ horohia mũciaraga katuge mũciaraga ciũgũ na humbeke icio ũrakiuga ciana rĩngĩ iraitaruta na waigua kiugo tikuga atĩ nĩ mwana atĩ kĩrimũ no akũre no ndakagĩa na rũciaro Ngai ndendaga rũciaro rũu rũthereme ũguo gũkinyaga handũ ciana icio mwathukanĩire thakame nĩ ithiaga igatuĩka mĩici ya mĩcinga matakinyĩte akũhikania-rĩ kana kũhika-rĩ makoraga na airĩtu magatuĩka nĩ agũthiĩ na kũrĩa kĩrĩa street-inĩ magathiĩ magakĩgĩa mĩrimũ ta mĩkingo magakua tondũ Ngai ndendaga rũciaro rũu rũthiĩ na mbere haya tũgĩthiĩ na mbere-rĩ he ndaĩ ndĩrenda gũkũhe atĩ nyũkwa nĩ ahumbwo nguo nĩ ngoma kĩnjũrio kwa andũ manyite ũru marigwo mũraria ũhoro wa ngoma ũrĩkũ no tiga ũgĩ wa Mũgĩkũyũ wothe wahithĩtwo rũthiomi-inĩ ndaĩ-inĩ thimo-inĩ na njano-inĩ kiugo ngoma-rĩ
koma nĩ mũndũ ũrĩkĩtie gũkoma kana ũrĩkĩtie gũthiĩ ũkiri-inĩ tondũ ti gũkiuga gũkua nĩ kwa ngirathi mũndũ ndakuaga nĩ gũkoma akomaga na no gũkĩrĩ caitani andũ nĩ mahananagia ngoma na caitani ũtiganu wa ngoma na caitani nĩ kĩ caitani tiwe ngoma caitani kiuga nĩ gĩthuri kĩareheirwo gĩtamengirĩrio twareheirwo nĩ mũmaitha ti nyakeo agĩtũrehera atĩ nĩguo ona mũkiuma ũthoni-rĩ ngari ĩkĩgaragara-rĩ mũtikoragwo na tombo wanyu mũragũra mwĩyũrie ngari ĩno yagaragara nĩkĩ tondũ korwo no mũhote kũragũra na tombo wanyu mũtige kũigĩrĩra caitani-rĩ nĩ thaa icio na njugaga mũndũ ũngĩtũngana na caitani-rĩ kana niĩ ndũngane nake no oke na gwakwa na ndĩmũthĩnjĩre tondũ ndanamũigĩrĩra maingĩ ndanekora ngĩka ũru ngakiuga nĩ caitani ũrahĩngĩcire no kwaria ma ndimũĩ ũcio nĩ kwaga kũragũra na tombo waku rĩu hĩndĩ mũrauma ũthoni yagaragara-ĩ korwo no mũragũra na tombo wanyu mũtige kũiga caitani mũkuona atĩ rĩngĩ muma gũitĩra mũirĩtu thakame ũrĩa mũnini mbere ũrĩa mũkũrũ kĩagararu mũkareithio kĩagaru nacio ngomi cianyu gĩkorwo imwetereire o thabarĩ-inĩ ĩyo yanyu mũgĩcoka nĩgatiga nĩ ciagĩita mũndũ thakame ciambe ihĩria mũgũitĩrĩte mũirĩtu ũrĩa mũnini mbere ũrĩa mũkũrũ rĩu ngoma-rĩ wanjũria waiga nyũkwa ahumbwo nguo nĩ ngoma tondũ tugaga mũtumia na mũgũnda na mbũri nĩ kĩndũ kĩmwe othe no gũciara maciaraga na rĩu haha-rĩ tũrothĩrĩrie tondũ tugaga mũtumia na mũgũnda nĩ kĩndũ kĩmwe maitũ ũyũ nyũkwa ũyũ wahumbwo nguo nĩ ngoma nĩ ũrĩkũ nĩ tĩri tĩri onaguo nĩ ũciaraga na no maitũ ona o ũrĩa tũkĩona atĩ mwana agĩũka gũkũ mũhuro wa riũa-rĩ amba gũikara nda ya nyina mĩeri 9 na ũguo noguo akĩhera mũhuro ũyũ wa riũa agĩthiĩ kũrĩa tugaga kwega kuraga-rĩ o ũguo noguo agathiĩ tũmũhande harĩ maitũ tĩri tũmũhande nda ya mbĩrĩra ambe aikare kuo mĩeri 9 arĩ o kũu atanatuĩka rũrĩra rwa ngoma arĩ ruo ngingo na atuĩka rũrĩra rwa ngoma rĩu nĩguo egũcoka aciarwo rĩngĩ thĩ ya ngomi arĩa makomete ndangĩthiĩ thĩ ya ngomi atambĩte gũtua rũrĩra rwa ngoma na kuo gũikara mĩeri 9 rĩu tĩri ũyũ-rĩ tondũ no maitũ-rĩ nĩ ũgĩciaraga nĩkĩ gĩkĩ waciara gĩkĩ gĩgũka kũhumba kĩrĩa gĩgũka kũhumba maitũ ũyũ rĩu arĩ we tĩri kĩrĩa nguo nĩ waciara rũngũ tũkiuga o rũngũ na mũgwĩre waguo tondũ ũkĩgwa rũkiume nyanja rũngĩ rume ndua rũngĩ rume kame no gũkanya kambakĩ rume kĩnya gĩa ũcũrũ nĩ rũkuma ona gĩtete kĩa iria nĩ rũkuma mwana wa mũndũ mũgũa ũrĩa ũtũcaga mbũgũ ũguo rũngũ nĩ ruma o rũngũ na mũgwĩre waruo ruma indo nyingĩ mũno rĩu rĩrĩa rwamera-rĩ o ũrĩa rũroka rwĩtambũrũkĩtio ũguo-rĩ maitũ guo ũyũ tĩri no nĩ ahumbwo nguo o rũrĩa tambũrũkia-rĩ icio nĩ ngoma cianyu icio ngoma cianyu nĩ arĩa mathiĩte nĩ acũcũ na gukanyu arĩa mathire tene nĩo makĩhumbĩra maitũ guo nĩ mamũhumba nguo nĩ ndanyita haya hau nĩ hega no tũragĩthiĩ na mbere na gũkĩaranĩria na ndĩrenda mũgeithie nĩ wa mbũgũ wa gĩthaiga wa harĩa Babere accommodation harĩa Mirima Drive na arakĩnjĩre mĩtambo-inĩ na tũgatiuga nĩ thayũ mũno na nĩ mwacoka mwagaithio nĩ mũthuri ũngĩ mũrata wakwa ũgwĩtwo Wagacema atĩ kanjĩra ngĩthĩria mbeũ ĩyo njĩthĩ ndĩ o gũkũ Thĩka ndĩmwĩroreire na ithuĩ tũkaiga nĩ thayũ andũ manarwara na marwara magakĩrwara marĩkia kũrwara mbere ya mahonete-rĩ rĩu mahone mbere ya mahonete-rĩ gũgatuĩka ona rĩgu marĩtumagĩrwo o hau gĩtanda-inĩ nĩ mũgiro mũndũ kũrĩa etoro kana ũrĩa mũndũ akorwo aigwĩte wĩra ta Steve Chogonyũ wa cũcũ kana ani wa Karajo mwerekeri wakwa agakorwo nĩ mũndũ mũno ndarenda gũthiĩ gũikara thĩ gĩtĩ-inĩ akoya tũirio agathiĩ na hau ũrĩrĩ-inĩ akarĩe hau toro nĩgetha arĩkie igethanio hau gametha-inĩ rĩngĩ ka bedroom nĩgetha acoke eigĩrĩre nĩ mũgiro kũrĩa mũndũ etoro nĩ mũgiro nĩkĩ atĩ ũthiĩ ũkome wĩigĩrĩre gũtugaga gũtinda gũkoma nĩ ta gũthiĩ gũkoma nĩ gũthiĩ ũkiri-inĩ rĩrĩa ũthiĩte ũkeigĩrĩra atĩ ũrũmage irio wĩ toro kũu nĩ gũthetha mũrimũ kana ndwari
na nĩ ma nĩ ũkũmĩona tamarore umahe ũhoro ũcio tamangetie we umahe ũhoro nĩ ũcio ma nĩ ũkuona tondũ rĩrĩa ũrarĩa wĩ toro rĩ ũrenda kuonania ũrenda ũrware nĩ rũaru nĩguo rĩagĩ ũrĩ toro ũgirwo ũcio ingĩ ũtaũra ũguo haya nĩ thayũ njũgũra rũthuri Nyamugeithia o tũgĩthiaga na mbere na he ndũmĩrĩri ĩngĩ ĩingĩra haha njĩra thayũ athuri nĩ mbũrũ wa Kĩmani kuma Metumi nĩ mũgiro mũndũ ũrangĩire kũrĩithia kana kũrĩa ngũrwe reke ngũrwe njuge nĩ mũgiro tondũ ngũrwe ĩ mwĩrĩ ta wa mũndũ maũthĩ make ma ngũrwe nĩ ta ma mũndũ na rĩrĩa ũrĩte ti kwaria mũno no rĩrĩa ũrĩte ngũrwe ũkamenya nĩ mũgiro tondũ nginya kũrĩ he maũndũ yonaga ta mũndũ o ũrĩa mũndũ onaga tũtigũtenderia tũcine rũkomo nĩgetha maũndũ mothe makorwo mathiĩte wega nĩ kũrĩ mũndũ gaci aca gũtirĩ mũndũ gaci na gaci nĩ kĩ mbere nene gaci nĩ kũrĩ gĩci kĩa irigũ na nĩ kũrĩ gĩci kĩa irenge na gĩci kĩa irenge rĩ ti andũ matoĩ wega rĩ gĩci kĩa irenge ona ũngĩgĩtua ona ũgĩthike tĩri-inĩ gĩtibuthaga no kĩngĩtagarwo nĩ mũndũ mũka arĩ na igongona rĩake rĩmwe ĩkorwo na mwene nyaga o mweri nĩ rĩgũbutha na gĩci kĩa irenge ũngĩkĩnyita ũgĩkĩiguire tĩ nginya irenge ũngĩtagarwo nĩ mũtumia mũritũ nĩ rĩa thata eni ona gĩci kĩa irenge ũngĩkĩnyita ũguo wĩna ũru na mũndũ ũkĩrongoreria na ũgĩbacanie thĩ mũndũ ũcio nĩ athira tacokera hau tondũ ndaigua kahe handũ hau ndaigua kahehoka kaũndui kamĩrore-inĩ wanyita atĩ gĩci kĩa irenge ũngĩkĩnyita wĩna ũru na mũndũ tũtirera andũ mageke ũguo mageke ũguo nĩ ndĩrakiuga tondũ ndĩkĩrĩ mũiga ona njirũ rĩngĩ no ngokĩmeta maũndũ ũngĩnyita gĩci kĩa irenge ũkĩrongorerie mũndũ wĩna ũru nake ũgĩbacanie thĩ o ũguo gĩathira noguo nake egũthira rĩu haha rĩ reke tũrũthĩrĩrie kĩrĩa gĩci kĩa irigũ gĩci kĩa irigũ kũngĩgĩa rũhuho rũnene ũguo na irigũ rĩgwe rĩ gĩci kĩu rĩ gĩtingĩrĩo no gĩtinangĩirio ng'ombe ĩtotikũ no rĩu rĩ harĩ mũndũ rĩ gũtirĩ mũndũ gaci atĩ tuge atĩ ona tondũ aigana ona ndangĩka ona kana ndangĩtuĩka o gũtirĩ mũndũ gaci mwana akorwo ahetwo gĩtĩo kuma o harĩa iciarĩrwo kuma rĩrĩa aciarwo ũguo akaheo gĩtĩo gĩake o twakuĩte oro ũguo na mũgwĩre waruo rĩ nĩguo ũguo ta rĩu ũkĩrwara ũguo rũrĩa rumaga kĩrĩa rĩ Kenya rĩ kĩrĩa ndua rĩ ndũngĩtua atĩ nĩ rũgũrekera rũrĩa rumaga cihũri tondũ rũtinauma kĩ ndua ta rũrĩa wabatara cihũri rĩ ũgũthiĩ harĩa ũrĩa rwa cihũri na wabatara kĩ ndua ũgũthiĩ o harĩa hau nĩ hega na rĩu no ũtũngane na kĩhena kũu bara-inĩ kĩna nginya cati nderũkanu kana nguo nderũkanu na kĩmira na gĩkwĩre ndũkae gũkĩra harĩa hena ũgwati no nĩ gĩagũteithia no gĩkĩra ũrĩa ũtũngana na ũgwati ũguo gũtirĩ mũndũ gaci hau nĩ hega ndikara kwĩna mbũgũ ngwendaga kuongerera hau tũtanaikĩria hau ha mũndũ gaci hau ha mũndũ gaci ngwĩciria kuongerera mũgiro haya nĩ tũgũka nĩgetha wongerere hau ha mũgiro tondũ thĩinĩ wa ceceni twendete ya Gĩkũyũ TV mũrũri wa Mũgĩkũyũ na nĩ mwageithio nĩ Ses Mwangi nĩ mwageithio nĩ mũndũ ũretwo mũthamaki wa mbũgũ Sega wa Mwangi ndamuona mũtambo-inĩ Njoroge Mũnjirũ Ngamora Kĩnyanjui Gĩthĩnji Mũmbũi nĩ ndakuona o rĩngĩ Dr. Kenyua wa kũrĩa Genius mwena wa Rũirũ ndacemania nawe handũ haha na he mũndũ ũretwo Gĩthinde no harĩa Kenchik kana nenda kuona handũ haha na mũndũ wetwo Kijo British nĩ ngatho mũno mũndũ wetwo Jimmy Wan na Wangari Foro na Mwaniki Ndung'u ega posta arathondekeire kĩega mũno na Elizabeth Ithuo Dubai na wokabi wa thitima tukamba gũikĩria ro hanini na rĩthikene tũgĩikĩria tũgĩcoka nĩ ndokorwo wĩna tũratũ twaraba nĩgetha nyambe ngũtware matu nĩgetha twakinya matu twĩgĩre ng'ũndũ twĩgĩre mũgũnda twĩgĩre tĩri nĩgetha itang'a cikĩgwetwo mĩtang'ing'a ĩgĩthiĩ na mbere na mwĩcabũro ukorwo ona wewe umwe wala maragwetanĩrio na andũ arĩa meindo mũno turatwarwo nĩ Home Trust Group Limited
nio maratutwara kule mwena wa Matu koguo ni twamba twathie ni twaima Ruiru office-ini ya Doctors Plaza haria first floor muna baiko bena ithatu twarikia kuheo kahua na tumai tuhiu na kaipo uthie ukiriaga nyundu wa guthie ugicokagia mayo otaka karario ni tripoti thini wa studio akanjikia magari-ini no ti uhoro tondu ndutero orugo na mugwira wako na okanyamu na mugwira wako na karia kangi na mugwira wako twakinya Matu twe Matu ri tutigenda haru tungeba kuria kanyama haha zana bakuthira ho mugunda-ini ngataba twethe haru tungiria kanyama no menya tunyama twa guku ni nyama iria ira mburi cia githaka mburi njega ajiga cia githaka ndigate mugunda wi githaka tondu haria mugunda uyu uri uretwo Home Trust Garden ni hakuhi na level 4 hospital ya Matu andiroka ukuhe ndeto icio turi o Matu koguo ndukambe kuma nyumba tondu waima nyumba ugikora kundu kungi turi o Matu ngataba twikirie turacokereria